Ni vizuri kwa kumwalika Mungu katika maisha yako. Ndio akutawale. Yes. Although wengine wetu tunamwalika wakati tuko na shida. Mambo yakiwa sawa sawa unasahau. Tunasikia anatuita lakini hatuitiki. Hatuitiki. Yes. And na notagwo obwo wona gathino wa muturire uyu. Hindi ria ngugituika ati mwene nyina ngari mwithina-ini. Ni ukoraga ati ringi ona ringi ni munyitanaga ona muno makiria. Mugna mukahoya muno. Yes. Mugaeta Ngai na kigi. Na mugaikara taruci uria weitire. Eragwo ari. Mutugi muro. Yes. Yes. Na kwirutaniria kunene. Igwacoka kwagira. Riu na mathaa macio magukioneka ku ati muthuri wake ndionire wira. Na mwatura muhoyaga mwe hamwe kwanja mwakirite alamu nginya thaa 9 ya kunyitanira na kuga novena na kuhoya mahoya ma kirinde mwe hamwe muri othe no hindira kwagiria gathuri gaka gatuika ati ni kona wira mwega gagiciria gethe airetu a madaraka. Yes. Which is not very bad. Ni tondu ni wega gwetha experiences ingi nigetha wali go ikaira mwena uriku nigetha uiganire ni mwena andu na matari magia kindu. Yes. Ndu wakwiriria kungituika ati ni cioneka ni atia ungiamba gwika maundu ma mbere. Riu ogwo niguo gwagithire tondu muthuri ucio ndari undu mwega akirite akona thino wa thino na riria akiandikirwo wira mwega ri akiona ethe airetu ake amadaraka tondu riu ri ni wega kuma umagara kidogo. Nigetha arume aria ange makiario nawe ukaria akiriganirwo kuria manyitanaga moko tiko riganirwo ariganirwo igora dia mundu ngitura miaka yothe oyangia indo iria iraci mona mumathai na turariumiriro. Muthuri ucio tiko riganirwo ariganirwo no ukirakirira agika mathabu. Yes. Akiona haria ari ihinda rĩrĩa rĩarĩ ho na rĩu thaa ici harĩa arĩ. Yes. Akiona ndangĩ nĩ ta kũringithania gĩkuũ na toro agĩciria the airĩtu ake na madaraka rĩu nake unfortunately rĩu cenake rĩ nĩ arĩa matũragia kwa nyina kũrairwo nũ akiona ũndũ ũrĩa mwega nĩ gwetha kamba akĩita agĩtiga mũthuri akĩrĩa maica. Yes. Nake agĩthiĩ nakũ na kuathi na ground hingine hiyo ground hingine akaenda huko. Why would you do that? Yes. Why would na atumaga ciondo makona gya kuria na no waturite ari pira ya family iyo na githe ndangĩagithire na mbere na gutuma ciondo akona riu gya kuria makona riu akona gya kuria atiganite na muthuri ura kana akimwehereire. Yes. Kwa nini unaondokea maisha tamu namna hii barabara hoye? Uondokea maisha matamu namna hii maundu ngihota kwirugamia ati ona utika muthuri waku ni agiukire akigeire indo we nawe ugitigwo ro haria wakirio mahoya-ini ni gutai muturire waku na maundu ma guku thi. That's the only reason. Yes. Wa matai na maundu maku na muturire wa guku thi ukaga kwe kindu gitagwo the breathing space and experiencing God even in your difficulties. Ati ni ramu experience yona hindi yo is there, open up and he is still talking to you and telling you what to do. No ri wakihinga mirango ri tareke ngwiraga atiriro no muthi uyu riu thaa ici wirutanagiria ugo no kerutaniria muno makiria oci urathomithia ciana ciaku no gatigirira ni cia thoma no konde hari kinya miaka ingi manyitane na nyina na mathi riu ugacoka kuga ati uraigua kwiita ati tondu ni mathi atiriri atareke ngurie atiriri taru haria kihunguro ri haria kihunguro urakora ndaraca igi complain na iragerwo ni ngari o muthenya egera gore ngari o muthenya. Yes. You were just a bridge. Walipita wakaenda riu tatinda tu wohanetie maundu maingiri you let them go ukaga ni warutire wira wa Ngai. Yes. No gathikiriria nake Ngai uria gukwira tondu Ngai no araria
no hania muturire waku ati na mundu kiuga gatenga ni ndamwikeire tenda wema nenda zako nikio gikorwo mundu endete kindu let it go tiguo maigaga yes and let it go and let it go yeah yes if it comes back yeah mostly nowadays is not coming back like tuge coming back ukamu back the chances are very slim out there life is nice yes very good andu matirenda gwathwo kwaje teru atuiguage ati doyo let me tell you ruciaro rwa kuragio wi hana tha ati niki ureka rurathio ruthirete yes yeah that generation is gone na ni miana eri mwana kandarenda kuria atiriri uko wapi accountability yo ya ati wi matirenda muhiki na ngende kwenda kurio yes na nikio maraikara riu na arrangement ndiraigua ciukite kwe arrangement ciukite ana tari sharing is caring ako mutiuranagia ciuria yes no you are just under the same roof yes muraikarania nyumba imwe ni naga kuria gakwira ndaroka leo niko na best zangu nilikuwa nasema siwe ujipange sitaka atakwira sitaka siwe ujipange ndi nayo kamwira sasa poa. How are you? Very well. Yes. You are doing well? Yes. Uko? Mimi niko tu hapa home, nagoja ni kama unafika. Naona leo na kesho probably kama nitakaa pengine 15th ama 17th. Okay, sawa. Ni sawa. Mukari kanyeje. Life moves on. Utire complain utire no. Andu abatara gutariria wathie kukariki ureka. Na andu acio matiragia ciana. Asa tondu mwana marona ihinda riu ria kugia mwana nira muhingira maundu maingi. Murigo ngena ni urenda freedom ya kurenda kumbuka takiria ta nyoni cia riera-ini. Riu kuoma niguo mucemanagia. Yes. Wai korwo mwe hamwe hindira kweka atia? Kuoma mwagituika ati ni wagicoka nyumba nake neka atia? Ni acoka. Ni agicoka nyumba tondu onake uri nake ndui na kuja tikuga ati na mbia hingo ciothe. Ni aharaga. Yes. Ahara ugacoka. Ahara agacoka. Nawe wahara uri othiaga ugacoka. Mwatungana au. Ukera na tukule mayai na ugali. Ucio ni mundu uri ureitira. Redoni. Kana urajuira ndawa. Amazo kama uzamania muri matumbe na ngima. Yes. Tondu kurakire good time kuria riu nginya. Ndio ndiraririkana uria yitagwo. Ivana jina and it is here. Ndweciria ati ndiri guku. It is here. It is something that has been imported from mabũrũri maria ukimoe. Ma Snoop Dogg. Yes. Mabũrũri macio. Hena arrangement teyo. Takoragwo ati ndina muranio mwikaraga the same under the same roof. In fact ndio ikaine kwao. We na eno ikaine kwanyu. Ndio cia muthemba ucio na muthiete na mugeka maundu maria mekagwo. No kuma hau. Uhoro wa ma accountability na andu yes. No uhoro wa ciana hatire. We murenda muikare uguo muria ki muria maica na ti ora utinda ukijuria ndiha. Ora nduciare ciana ciaku uragie ciaha. Ndi mwana waku ni ndiroka thaa cigana mundu oragia ciana ciake. Generation ino eta wa this arrangement yo tone ndamenya nduko ni umeiguite siko it is there makane tuiguite ritwa riu haha muthenyo ngitura metaga retwo ati yes. Open relationship. That is the word, open. Open relationship. Ndiyo. Nina an open relationship. Wana tari wana no mwikare muone na nyina ngare mutiko ndori muthie. Ginya tha ici. Ni ginya tha ici. Ciana cia njwa ngire kuri kirari kia thukuru. Eho. Open relationship. Yes. Ndiyo. Gutire kurania. Gutire kindu gutire horo waki. Na ko hena ciana ri. No riu thina ni wa me riu andu mathiangite no marituhere ni undu wa kindu gitagwo responsibilities. Kiria gikite ni atiriri ndirendaga andu me wuiru. Na ndungiruta tha ici kwaga uiru. Ndirendaga andu me wuiru.
Yendaga ndũrwo na mũhiki nĩ ethamba na nĩ ekĩra nguo. Ũgakorwo wĩ sawa. Ona nĩwe ũgũkwĩra. We warĩkia ũhorie thitima. Na naona kama sitarudi leo. Na nĩeka atĩa? Nĩathiĩ. Nĩ sawa? Yes. Ko sawa? Nĩ weyo. Open relationship. Nĩ weyo. Na ĩkuo. It is there and it is working. Yes. Yeah. It is working. And I tend to think generation alpha ireto generation alpha kana ireto generation 2. Eno rĩu aya nini gũkĩra Gen Z. Acio rĩu nĩmekũmĩoya. Gen Z rĩ kũrĩ mateti tondũ Gen Z ona kwĩ maikara ta millennials. Nĩ Gen Z ona no makĩrĩ hamwe na kĩrĩa. Waima Gen Z ũkaga kĩ? Tiga millennials. Waima millennials ũkaga kĩ? Gen X. Gen X. Gen X. Gen X nĩ arĩa maciarĩtwo kuma mĩaka ya 55. Na no makoraga na Gen Z tondũ Gen Z Waandĩta magũrũ. Gen Z rĩ matĩria kwa nyina kũraihu. Ayo matikona rĩu. Mena kĩndũ kĩrahihia. Alpha rĩ. Alpha nĩ maroka rĩu gũcenjia game changer. Acio nĩo marathiĩ full throttle. Nyamũ icio ciretwo open relationship. Acio marathiĩ full throttle. Toro wa gũtinda makĩgiĩka. Atĩ no nginya ngora cianga no nginya ũthiĩ makinya manga make. Acio matirĩ kũu. Aca. Aya maretwo Gen Z rĩ. Nĩo maragia Gen X. Nĩo matũmaga nginya viagire ĩnjugo mũno. Nĩo matũmaga ngari ihũrane na gũkũ marwo tuko. Nĩo matũmĩte gũkorwo na waganu mũingĩ bũrũri ũyũ. Nĩ wacio. But nĩ harĩ rĩu na generation ĩroka rĩu. Nĩwaigua ndakwĩra. Ndĩrĩ na road, ndĩrĩ na ũiru, na ndĩrĩ na atĩa. Ũhoro wa atĩ family anga nĩkĩ na kĩ. Matirĩ kũu. Ĩyo nĩ ya gũkwĩra atĩ nĩ marera na atĩ nimeitwa coffee na mtu fulani. Ona ndarahitha nĩ ũrĩkũ. Nayo kamwĩra nimeitwa coffee, nimeitwa drink na mtu fulani. Ndarahitha ona nĩ ũrĩkũ. Kwani what is the problem? There is no problem. There's no problem. Kama ni coffee mtu ananitia coffee, I just go. Nitaenda nikunywe coffee nirudi home. Yes. Na agakwĩra atĩ we okorwo nĩ ũrĩ na ciana cia gwatha ũciare ciaku. Ũthũkĩte. Ũthũkĩte mũno. Na no amenye maũndũ macio, they will be copied by them. Yes. Nĩo megũkobia maũndũ macio. Then it is paragasa. Ũrĩkoragwo ũkaigua mwana waku akũhũrĩra agakũrĩa wĩ mũciĩ. Reke njũke. Agoka. Ũkaigua kwĩra ona nĩekũrara. Na nĩ yua sana. Ũkamũria ũrakĩrara kaĩ. Na gwaku wĩtige mũtumia agĩtigagwo nyũmba atĩ ũgacoka gũka kũrara haha. Akwĩra ũcio ndarĩ kuo. Athire ndarĩ kuo ekũ. He mũndũrũme ũngĩ makoragwo nake nĩwe ũmwĩtire. He mũndũrũme ũngĩ makoragwo nake nĩwe ũmwĩtire. Ũiru ũyũ wanyu nĩguo ngĩrĩgia mũikare wega. Ũrenyitĩria mũtumia tarĩ we wanengerirwo ndoro nĩ Ngai. Ũmbe. Nake akwĩnyitĩirie tokĩte nginya na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa mũcoro wa ũrĩa ũhana ya gĩkũmba. Ndĩrũkuona. Rĩu aya marathiĩ into ũguo igua ndakwĩra iretwo open relationship. Na rĩu madam nĩ aramĩmenya. Rĩu ĩyo ĩkuo and it is working very well. Arĩa njigua ngĩte makĩaria ũhoro wayo rĩ nĩ ta andũ maramĩkumia mũno na nĩ maramĩgoca mũno. Nĩ ta ĩroka wega. No ũngĩtuĩria wega rĩ no nginya ũmenye atĩ itoka cia mũcukani. Bikoni. Ĩthongie.